ne mathire oguo mahana ne magire njira mumo wa Gen Z ni todo no mathi magicenjagia utogwa akiriga makoiga mbere mambirie finance bill macenjetie ni otuikite unreasonable maundu maria urauga na muno makiri ona turi hau no uge tondu turero hena andu nginya marethu aria manatuika ni maraheana mbeca cia maandamano oni wakwigika ni ma kwera tuika kwina andu ana omarethu mwate wari hakui muno na president na akiri munene ati na mundu wari State House hinde ya thirikari ya Kibaki kwina maundu maingi muno marariririo no wabata kumenya ni ati ni kurekirwo uthuthuria ni nyumba iria ciekaga opinion polls na nyumba ĩmwe ya opinion polls irauga 81% ya Akenya ni maretikirania na uge wa Gen Z na maundu maria Gen Z mararia iria irari na nini muno irari gicunje kia 76 harĩ 76% ya approval ya gwitikirika kuri Akenya na guciona Wahome wakili ni akugite ona ndiagirirwo ni kuoneka tari movement ya Gen Z tu ni movement iroyererwo ni Akenya na makamiyukia na njira nene muno na ndreciria ona thina uria munene muno twinaguo ni ati president nigetha ahote ko akorwo akigeria ku address issue no ya Gen Z no mahotete gukorwo makiyaria ni ati arageria kuhonia thina wa arageria ararehe kihonia ya kiuteti kuhonia thina wa kibeca ararehe political solution to an economic crisis. Hidi ya Gen Z maraumira fara, especially hidi ya mumirita fara hidi ya finance bill. Hidi onegwa President Ed anyitithanagia UDA na ANC. Hidi ya nigera atindikirwo na arona agando ya me serious matiranoga na matirahoma arathire kugira kiama kia ODM gioke kimuteithie thirikari-ini. In fact ona nikora atanyo hihi no gukorwo umuthi na gukorwo akianirira list ye wegiru ire arakiheirwo ni mundu gwitwo Raila Odinga. No karare kanya kega muno ka thirikari gukorwo igicoka ikinya rimwe na thutha arahetwo kanya kega muno ga kuhihinya reset button iri arahihinyirwo ni Gen Z iri ari kahinda kega gake gucoka ikinya rimwe na thutha eyuri atiriri mathina maria makoretwo makimugumira na makigumira thirikari yake thini wa sector ya ugima wa mwiri thini wa sector ya urimi especially hindi no ya fake fertilizer na maundu ma linturi na impeachment iri rathia na mbere mathina maria maronekete thini wa sector ya githomo megi capitation arutwo aya aigi na muno aria megi kundini gike kia miaka eno makiuga ati ginya capitation na fees cio cia university ndicirathie cikiongererekaga mathina maria marari thini wa sector ya energy power blackout iria tuturite tuonete na mathina maria twari namo maguta kuongerereka na maundu mangi ta macio token kugia goro arari na kanya kega muno ga gwicokaniriria na kuga na kuhota riu ku address maundu maya na njira ya kuga riu ni kahinda kega riu turehe andu makuhota gukorwo magitindika bururi na nikio urona nginya matuko ya maya ma Gen Z riu makioneka tondu magiciria ati ni magirwo ni gukorwo address ro issues ciao kuroka riu president agoka na issue igi totally different na area iratuika niyo iragirwo ni gukorwo area marakorwo makiraise ungirora ta riu hindi iria president aroka riu akaumira muingi-ini aroka ena marakara maige muno na hekiugo Mheshimiwa Ikonya agwetire gya bata muno ndungiuka kurakarira andu already marakarite already oni arakaru na nikio maraumira fara na nikio nginya kiundu giki kia ati andu ya mena financials na maundu mangi turagiteaniria tani personally ndirateaniria uhoro ucio tondu ungirora tariu nginya na ni nguhe example njega gatonye tariu nie mwenyewe ni ndanyititwo ndika ndairagwo ndi financial kana ndi demonstrator kana ndi planner already tariu gwitu gikuyu ati tiothe ni majitie gufuatwo na mena magoti tondu ndiakiri umwe wa gugitumirwo 500 diare na nduthi njikirirwo maguta diare twina survey ya kigathe so ni ginya ona wenyewe matiri na idea ya uria makudeal na issue no so marageria kurehe kuruhania maundu mao ma kiuteti kuhonia mathina ma kibeca maria Akenya marari Akenya marauga atiriri marenda andu competent andu mena wigiririki thini wa ituro ici gutiri mundu werite president ona afuje cabinet ona dio araga ya thirikari nuthu niki akinengera andu wa opposition tondu utiho thina wari in fact andu aria ona magirirwo ni kublame muno na mathina maria twekora riu haha ni abunge especially aria me thini wa ituro iria citungiuga ni cia house leadership hindi iria
andu aya mararurungana na yoramera ati ni andu a KFC na gukua tucuba twa mai na gukuo na ubari ndurathikiriria andu aya uria marauga urageria kuma categorize category-ini iyo nigetha umateanirie no teanirie uria wothe marakwira hindi iria marakwira ati kambuni nyingi ni cirahingwo ati he niguririkana gatonye muiritu uria waugaga we kwanja muthenya uria athiaga kuheo wira thini wa kambuni iyo aria reportire niguo erirwo kambuni iyo ni kuhingira hingana ni auma kuma guku ni athamirio bururi wa nanja hindi riu amera ugo maramera ukaigua chairman wa finance amera ona mwathie na ku indo iria muguthondekera ku no tuguci tax tukiingira guku hindi iria maranege no horo wa mugateri marerwo na ni wega tuwambatirie goro nigetha mwehererie mathina ma sukari so mathina macio na macokio macio no turika uria urari na atongoria acio ake aria me thini wa bunge ni marakinyire president aha maigi ona it is not his own doing ni maria akinyitio haha ni abunge aya na no arathi na mbere riu na guthikiriria nginya kahinda-ini gaka handu acoki ikinya rimwe na thutha athikiririe anake na iritu aya makirurungana ri ni ate specifically na makoretwo me very specific mamwiro horo wa reject finance bill amiguithia ri muthenya uyu ungi ningi wacokire kuigwa ni magazeti horo wa fuel levy roads levy ni mamiongere na ciringi 8 you know so ndungikorwo urageria ku solve kaundu na no urageria naguo guku kungi kuhitha maundu ucoke wire andu acio ati matiraguthikiriria kana ni magugutambura tondu riu ni wanjia kumera enough is enough yet nduri wa address issue nemwe iria mena kuthika ndio hota kuma address ndirira hota kuma address that's the reason and the main reason ni atiriri riu marageria kurehe political solutions hari mathina ma economic sekretary kama maona okay wa mbere ndiri mukonyori wa mohoro no ndi mwandiki wa mohoro okay na ndikiri umwe waria maragithie faro muthi na koguo nigukorwo mururungano-ini wa muthi no mururungano witu ni different tondu turatwara petition kwa Inspector General, the acting Inspector General wa borithi mugwitigerio ithuĩ turathio na thayo ithuĩ ni petition ni kindu kihuthu muno ndio ndo the petition makahorotia ithuĩ no matuhurire toria madagitari no matuhurire tear gas no kwaria horo wa mare ithuĩ gatonye ni mumemereke riu ithuĩ tuthiaga njandikia mohoro no spirit ni koragwo ho ya aya makiri guku ngakiugwa twaima hau ni tuguthiete reposter kuria kwa ministry ya ICT niguo tukirera maundu macio mothe na kuma hau o mundu acoke wira to no mwaka tukiripoti kuria twatinda koguo maundu mau ni tugwithie na mbere na mwena munyaka ona mukirogana no news ya ona ningi tuguthie o uria turathi tuguthie tukavitwo koguo ugituikiria higari ni turakirora maundu macio ni tucoke haria tukiuma na mukiamukire ngeithi kuma kwi maca wa boda boda kuria na Rumoru na akiuga tugeithie jeci yothe na Rumoru ya boda boda no njugi atiriri gatonye ni ngunyita mbaru twarega kwimenyerera o uguo wakirie uga gutire hindi mirurungano eno egukorwo igikinya muthia tugukorwo na cycle eno kuma riu kinya rire tugathi githurano-ini na githurano kiu nikio gikandita maini uria tugaikara thutha ucio ndaigwa uguo ni tondu wa riri ta riu ungirora ciiko cia mutongoria wa bururi kana ciiko cia thirikari kana honge cia thirikari ri ni kuyuria kana ni irafuel mirurungano kana ni irachangia hari mirurungano eno kana sa muthenya wa ira ni turonire Range Rover ari ndunguma iria irakiraga kindu gigwitwo boda boda maguta ni irameraga Jazeni koguo ni ronire uria kurari Nairobi na andu aria marokite maraigaga atiriri ukai uguo mukite Gen Z ni tugucemania na ithuĩ twi goons na inyuĩ mukumenya ni kuri goons Nairobi. You get my point kuringana uria marakiaragia githweri na aya mareita goons tukionaga ni goons cireita uguo ri cioka Nairobi tirorio kiurio na ha no aria makora ni kumera atiriri uguo muoka mwe goons na mwina boda boda ri na ithuĩ tutikwenda guthukirio ritwa ria boda boda ria Nairobi tondu ni ithuĩ turutaga wira uyu ndenda gukwira atiriri gatonye andu aria marutaga wira Nairobi ri kana kuria kwina mirurungano ri ina way o the other thiini wa ngoro ciao ni maraigua andu aria me mururungano-ini genuinely ni maraigua uria kwagiriire na nikio rona atiriri ni mara react
mona mundu ngiuka mugaru no ria Gen Z irauga kuonania ngoro ya Mukenya wa kawaida ri i mururungano ni haria matamenyerete kumira ni mbeu njithi bara. Wa keri ni gwatuikire bururi-ini uyu atiri na ndaigite hindi wengi last Wednesday ati hindi ciothe kwagia na undu to uyu ri ni tutengeraga kugia na a political solution as my brother Mheshimiwa Mutonya arauga mundu ageciria atiriri o uria twekire hindi ya Kibaki no guo tugwika o uria twekire hindi ya Moi tukiingiria gatinga hanari no guo tugwika o uria twekire hindi ya Uhuru tukinyitana guoko hare Harambee House ri no guo tugwika no maundu ni mathiaga magicenjagia na siasa ni ciigariuraga na handu siasa irutaga wira na maundu mangi makaruta wira na ndirona atiriri strategy ri niyo tutari turamenya ni iriku as the government tariu ni ungijuria Gatonye ri gutirari muno tufute akidikia cia ngiwira tondu thina witu munene ona nikio turetia IBC ri ni kuyuria atiri korwo iho no tuhote kuingatangania witu tondu ucio no windugamirire na no uregete gwika uria ndirona agikotire na thina andu marakirira kana niki macokio no anyita ndaiga atiriri agikotire na thina what I'm saying na ithe ndwakinyonia niguo thina wanyonia niguo thina ri nawe angikorwo niguo wonete ari thina ri kieherie thina wothe no anyita no niwe wajira he thina nie ndakwirite atiriri thina wakwa munene ri ni wahome uria ndathurire ta mubunge na tondu ndire na njira cia kumuingata tondu gutire na ABC ri korwo wathondekera ABC ni ungirona na nikio ndiraiga atiri kaundu gaka ge guthie na mbere tondu wa ABC ndirona ikindwo ni Gen Z ni undu wa 2027 Gen Z ni kuonania no tuhote ku impeach mundu watho uthomete ndiu no mathomithagia tondu ti othe makigereire kirathi kia watho no ni moi watho wega muno na nikio rona mati marari horo ati mubunge no ainuke ati no gukorwo na impeachment kana recalling ni tondu ni maramenya heka muhinga keho hari uguo wacoka woka kuhurana na maandamano ri uri urokoro kana fujo iyo ri igatuma andu react muno no wa muico ndina kieha Gatonye thiini wa mirurungano eno nie thiini wa muturira wa kuria njikarite Nairobi na ndi mwandiki wa mohoro kuma mwaka wa 2008 ri ni ndorete ngona ithuĩ tutiri twakinya handu ati ni tumiraga na njira iria turaumira nayo na ni tondu ni ihinda rigikinyite andu ni maraumira na ndiraiga andu metagwo Agikuyu no hindi ciothe kwina mururungano ni urarigiria kundu gwitagwo Kangemi no karigiria no rore onjoria aria makoragwo hau neha ugacoka ukarigiria kuma Roysambu gukinya haria Githurai tari ungirarorire ira kinyotu kukuraire misinga kuria gugwitwo Zimmerman njire yothe 44 kinya Kamiti Road dio niki kiratuma tukarigiriria kindu kihana ta twathie gubora utuku toi tondu mirurugano ragikorwo ethirite so no turore wega twiyuria atiriri kahe mundu ungi wina guoko kungi gwa guka gutubora utuku na ndeigo uguo ni tondu wa riri tari ungithie ina no mundi Githurai kuma kiroko kinya hwaini andu makoragwo wira andu makahinga Githurai hwaini wa thaa imwe na kio Githurai gi utuku gikaingira gigathie 24 hours no riu ngirathire hwaini wa ira kuma thaa 10 kinya thaa 3 cia utuku gutiri kindu kirathia na mbere Githurai kwina gitension kiu what is happening in Githurai Zimmerman na no waiguire in quote ni kwagite na kindu gietagwo masaka kiria giagituikire gutiari no kiundu kiu ni gikoretwo gikuo muno ikabidi kinyaria me haria barracks ni moinia magoka gukirora niki kirathie na mbere na no magiuka kurora no muhaka magikirie bara koguo tukarora maundu macio tukona atiriri ungirora wega tene ni twarikagiria na kuria Kibira ukaigua mararuriyo marorete Mathare riu no muhaka tuyurie niki kiratuma na magacoka magekira road block bara no kondu ina kanyamu riu ngari yaku igaikorwo ina problem koguo no wega kwaragia maundu mayo uria kuhana ni tondu ni marathukia ritwa ria bareo gacigirira kaugothe kuma Roysambu guko guo kinya Githurai ni kurakorwo na ga problem kamwe tari utuku mugima andu azima kuraire ndathukio ku no Gatonye ire ndikanirwo nire he higo protest especially Gen Z ria marokire ogu taoni
matanarĩrio nĩ thigari ona hanini no matinahutia kĩndũ kĩa mũndũ ona matinahutia kĩndũ kĩa mũndũ ũguo nĩ kuonania atĩa kwĩna peaceful coexistence no kũgĩa na peaceful coexistence between ahũria biacara tondũ ngoro yakwa ndĩrarĩrĩra mũno ahũria biacara Nairobi nĩ ũndũ wa gũte biacara na nyingĩ ngoro yakwa no nĩ ĩrarĩrĩra mũno Gen Z aya tondũ maũndũ marĩa mararia ũhoro wamo nĩ maũndũ marĩa mahatĩrĩirie ahũria biacara aya Nwanyita ugu nikuga atiriri kũngĩaga interference ya thirikari maandamano kũngĩaga gũtumwo nguo stage turonaga rĩrĩa rĩothe thirikari ĩtekũ interfere andũ marĩ andamanaga na makahũra biacara at the same time koguo thirikari nĩ ĩthũkagia rĩo na he mũndũ anjĩra njũrie kama atiriri etwo gĩcuhĩ wa tata mĩrĩ online haha atĩ kana manyu nĩ mekũrekereria JKIA maandamano asa ndakwĩra atiriri ithuĩ twĩ very specific twathiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Inspector General acting Inspector General twathiĩ kũu rĩ twatwara petition tondũ nĩ twamwĩrĩte nĩ tũrenda kũmenya nũ ũyũ wa gũtha tũrathiĩ nĩ ũkuona rĩmwe nĩ wega kuga rĩu ona kabatwo no twĩbara tũrathiĩ gũthitanga borithi gwĩ borithi tũtirathiĩ gũthitanga borithi twamahete thikũ mũgwanja gatonye twamahete thikũ mũgwanja ma produce ũrĩa warathire wa Njeri na tondũ matikĩrĩ mara produce rĩ tũgĩthiĩ kũmera atĩrĩrĩ ũũ nĩguo tũrakĩenda koguo tũratwara petition kũu in a nutshell twatwara ihoya rĩa kuga borithi ũrĩa wekire ũguo oerwo ikinya no twathiĩ gũthitanga maborithi gwĩ borithi tondũ nĩ tũtwarĩte rĩrĩ ihoya rĩu kwĩ IPOA nĩu tũcoke tũkĩmenyithie kanja nĩ kũrĩ na ũndũ ta ũcio wa kerĩ rĩ nĩ kũrĩ na kaguoya tũcokete kwenderio as media houses na karaima thĩinĩ wa communication authority kana gagakiuma thĩinĩ wa ministry kegiĩ kũmemerekia ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere hĩndĩ ya mũrũrũngano nĩ kũrarĩ na kaũndũ kau gathiea tondũ ndũĩ kana he andũ maikarĩte haha thĩ moke makĩhorie mĩtambo kite mask harĩa Limuru thikũ icio ona ndũkũrerio mĩtambo gũkorwo gĩtangatha haha no nĩ ũretangathĩra ihoreirio na kũrĩa gĩkĩngĩ-inĩ tũgĩũka wakiri kaũndũ kamwe Gen Z mararũrũngana maroigaga ũhoro wa JKIA gaka nĩ kaũndũ karatucokia VIP driver dereva wa thukuru kana personal driver mutume gũkũ Petans tũkũrorere kana nĩ akinyanĩirie ikĩro tũcerere Kiambu Petans Plaza Capital House Nairobi kũrigania na Ambassador na Thika twĩkĩhanya building thimũ nĩ 0705050504 website nĩ www.petansdrivingschool.co.ke Petans Driving School tu na kujali neza izatso na ndagĩka 31 mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya Stanbic nĩ iteithagĩrĩria andũ gũthiĩ na mbere mena vehicle financing ya nginyagia 90% harĩ ngari njerũ na kũrĩha nĩ kuma mĩeri 48 nginyagia mĩeri 72 na 0% processing fees. Oho kwĩna logbook financing cia nginyagia 70% ya thogora wa ngari yaku. Ũhoro makĩria andĩka kiugo unlock ũtũme kũrĩ 22208. Aya tugacokereria na uririkane twi thiini wa baratha no tutacokete ndenda kuririkania vengi ya Stanbic ni rakorobia we muhuri wa biashara ino niyo vengi ira guteithĩrĩria nigetha ukinyanirie maundu maingĩ na nigetha mirutire yaku ya biashara ihuthe nĩ marĩ na mũtaratara wa logbook financing hani harĩa wĩna logbook ni wabatara mbeca ũgagĩtwara logbook ũkaneo mbia na haha no wahota gũkorwo ũkĩnengerwo mbeca no nengerwo nginyagia ciringi mirioni 30 kana 70% ya thogora wa ngari yaku ũkarĩha na mĩaka 3 na oho bengi ya Stanbic nĩ ĩrateithĩrĩria mũhũri wa biashara maũndũ-inĩ megiĩ working capital nĩ wenda kuongerera stock maũndũ matikarĩte wega mbeca icio no nengerwo nĩgetha biashara yaku ndĩgacoke gũtuĩka nĩ yarũgama maũndũ ma unsecured financing mbeca iria ũngĩnengerwo gũtarĩ na maũndũ ma security kana ĩrĩa ĩtagwo collateral nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩneo kuma ciringi 50,000 nginyagia ciringi mirioni 5 nĩ kũringana na maũndũ marĩa mũngĩkorwo mũgĩtaranĩria na marĩa mũngĩkorwo mũgĩkinyanĩria ũngĩingĩra rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ĩno ya Stanbic mũno makĩria andĩka kiugo unlock message ũtũme kũrĩ 22208. mwigariko wa kameme kayuka mũingĩ iharo-inĩ
na mashte tutigaria thiko igire mathaa 12 ndagika 13 na sekondi kimenuka 12 niguo ngumthoro no cia Olympics iguririshuka muthe wa gatano kiumia giki mucini wa Paris bururi-ini wa Faraja kuria muronyoki njata gitaru-ini kia Africa ihenya-ini ria mita 100 Ferdinand Omanyala na kapteni wa timu ya volleyball Triza Atuka macaguritwo gukanyita federa ya Kenya iria makarirukia mabura-ini ma kuguririshuka ikireka ria 33 ria ngaragano cia Olympics ni rita ria mbere igongona ria kuhingura Olympics ni kuhanika nja wa kiharo na rigakuruhania athaki kuma mabũrũri 260 o athaki a bũrũri magikirania tutaru-ini rũĩ-ini rwa Seine. Igongona ria gukurithia hĩmbĩtano icio cia Olympics rikambĩrĩria thaa 2:30 cia ũtukũ mathaa ma gĩtarũ kĩa irathĩro ria Africa. Bũrũri wa Kenya ũratungatĩrwo nĩ athaki 81 ikĩro-inĩ 6 cia mĩthako arĩ ihenya, gwĩthambĩra, mũthako wa kũrũndana nĩguo judo, volleyball, muthako wa gonya niguo rugby na muthako wa kuwemana na njora ariguo fencing. Ngumthoro no hituku cia Tokyo Olympics mwaka wa 2021 Kenya yarikirie gacumbĩrĩ-inĩ gĩtarũ-inĩ kia Africa na kũrĩkia ikinya-inĩ rĩa 19 harĩ mabũrũri 93 na kũmatha thũmbĩ 10 cia hamwe arĩ thahabu 4, rũthũku 4 na igera 2. Ngumthoro cia Olympics iria Kenya yanagema makĩria nĩ mwaka wa 2008 mũciĩ-inĩ wa Beijing bũrũri-inĩ wa China kuria bũrũri wa Kenya wahengire thũmbĩ 16 cia hamwe arĩ thahabu 6, rũthũku 4 na igera 6. Tuinamie Compass dirisha-inĩ ya thogori wa athaki kirabu kia ligi ya Ngeretha Arsenal kiaya gũkungio wara wa thimindi ya kwandĩkithia athaki erĩ arĩa makoretwo makiumbuthũra thaĩri ciao na hũ nĩ thutha wa kirabu kia Barcelona kia ligi ya La Liga bũrũri-inĩ wa Spain gwĩkĩra mayũ kũmatia mĩario ya kwandĩkithia mũthaki wa ithagu wa Athletic Bilbao nĩwe Nico Williams wa ũkũrũ wa mĩaka 22 oro hamwe na muthaki wa karega gatagati wa Real Sociedad Mikel Merino wa ũkũrũ wa mĩaka 28 nakĩo kirabu kia ligi ya Bundesliga Germany arĩkĩo Borussia Dortmund na kirabu kia ligi ya Serie A bũrũri-inĩ wa Italy Juventus oro hamwe na kirabu kia ligi ya Faraja Paris Saint-Germain nĩo marĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kwandĩkithia mũgũri kabaca wa bao wa Ngeretha na Steroid nginyagia rĩu matirĩ marakinyanĩria thogori wa gũtũ wa mũthaki ũyũ ũrĩa Manchester United marauga no moire kĩmanjĩka gĩa paundi mirioni 40 icihũrithania maita nĩ ciringi bilioni 3.8 mbeca cia Kenya. Ũguo nĩguo athaki marathiĩ na mbere gũthogoranwo. Kĩvumbi cha Tefuka atentamente nzima mũthoni wa enaina waigua nĩ wa enaina tiko enaina kĩmathako kameme kayo ka mũingĩ tutioyaga mathako na ithako. Aya, katucokererie thĩinĩ wa baratha twi harĩ wakiri na ũmũme bũririkane nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩoya ikinya rĩa co-update your token meter nĩ ũkwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma gwa Kenya Power ĩgũkorwo ĩna codes cia gũteithĩrĩria kũruta wĩra ũcio. Wakiri ciũria icio twakorwo twaria. Yes, ũhoro tũkarĩrĩria ũhoro wa privatization na nĩ ararehaga thĩna ũhoro wĩgiĩ information wĩna ĩrĩkũ ĩgiĩ ũhoro wa kĩharo kĩa JKIA if at all? Information very vague, very scanty information. Harĩ mũndũ ũraheaga rũgano akanjĩra nĩ kũrĩ andũ mokire na magĩtwarwo State House marĩ andũ erĩ na magĩthiĩ na aka assume that kwambire gũkorwo na negotiation cia privatization ya kĩwanja gĩkĩ na report gĩkoiga it's a done deal atĩ yes atĩ nĩ endirio and atĩ ona maratathi monirwo nĩ Mũkenya ũrutaga some Equity Fund Dubai na nĩgũtoroga still it's vague information in issues cia privatization rate na nĩ watho ũrĩa wĩrĩga gũkorwo ho nĩ waheragĩrĩria bunge ũhoro wa gũkorwo ũkĩdiscuss nginya issue ya privatization na gũgĩcoka gwĩtwĩra na president nĩ atwĩra number of institutions iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩka privatization na gũkĩrehe issue nene mũno ya gũtuĩka kana cikwendio cirendio kana nĩ kana kadibeti gatuĩka kana kwendio kana nĩ kũnengerwo ciranengerwo private entities maran on behalf of the government na president akĩgeria mũno ku explain kaũndũ kau ũguo no rĩrĩ so issue ya privatization on none of it ya JKIA rĩ nĩ kaũndũ niĩ harĩ niĩ mwenye nĩ kaũndũ vague ndingĩhota kwĩra this is the specific so watho ũyũ tũhetũkire wa privatization ũndũ ũmwe wendagwo achieve nĩ vagueness te ũrario yes exactly nĩ vagueness nĩkĩona kaũndũ kangĩhererio bunge rĩ gũtuĩke bunge nĩ rehererio mandate ya gũkorwo ĩkĩdiscuss kaũndũ kau rĩ mũkoragwo rĩu mũgĩtwarwo nduma-inĩ
you see parliament kaundu gakidiscuss parliament gatuikaga so open nigakoragwo atiriri kana nimegwitikania nako kama ti gwitikanira ri nigatuika kaundu discussed openly ugena kaundu karatuika haha even allocation of some finances kana privatization buga ni ehererio nigatuika kaundu kagirwo niko kwa na entity ne yathondekagwo ni watho itako privatization authority ugikona handu haratuika ni hehererio buge pasi kaundu karari buge-ini ri mukoragwo ri mugitwaro nduma-ini nigetha undu kihanika na nduma ri mugakoragwo mukamenyagira na ku mwisho-ini kana na mutikamenya kogo no tugethere wakiri it's possible kiharo no kone githiu no nduma-ini ri twina yo tutingimenya precise na nigo turaga tutigiro kama hata radio national ni githiu etondu ni andu makiuga kiharo ni kiandirio wameuza JK we radio ni teno dogiuga uguo until kiheo official position probably yes dogiuga tikiendie tondu riri let me tell you ogo ndirakora wanehererio kaundu karatika negatuika keherio public on a public participation na keherio public forum ya go discuss area ni official ya bunge nigatuika riu kaundu ke ndumaini gagatwaro ndumaini na nagakorwo na ugumania muingi uriho no gakorwo nginya na ici ya utukathi ti kwendio pase ona ti privatization pase ni kunengerwo mundu ungi akaran ithuĩ mundu ungi uriho ariage Wanyita ndiriga uria tugukĩendio kwa ihinda nginegera na macani agĩkorwo nĩ ũrarene kuga nĩ wendeirio kwa ihinda ndigirikana we Mudavadi igire pasi ndigirikana arigire Mudavadi arigire ati kiharo tikineane yes ati na kigikaneanwo mutaratara ucio ni ugakorwo ukirumirira matacokia maria mangikirwo ni ngimuria matacokia macio ni mariko riu ni hangikorwo ngimuria ni matacokia mariko specifically riu hano hagigutwara handu hata inotheri ato so na ndina kiuria kingi wakiri ni kuga tondu wa watho wa privatization haria turathi turikoragwo twina nganja tukiuria kindu ni kineane ka ti kineane gutire tukamenya precise ona tohoro wa privatization ni maundu maingi muno mekago makoragwo Kenya ona ginya as we speak now maundu maria utamenyaga atiriri taru maici ginya ma Eurobond you know na maundu maingi muno manakorwo ugatuika atiriri muige ndoi no ahiro contract yo dumenyaga this entity who owns it maita maigera kwa na debate who owns Safaricom if onyitire oho waki nĩ ngũka harĩ we oro rĩngĩ tondũ hena kĩũria part 2 no nĩ ngwenda gũ clarify kaũndũ kamwe tu Adani nĩyo kambuni ĩrĩa ikĩtie ihoya rĩa kandarathi ĩyo ya India nĩ ya kuma bũrũri wa India na process iyo nĩ yambĩtie nĩ harĩa ĩramenyekire nĩ ngĩrĩkĩte no rĩu ndĩrĩkĩte no nĩ yanjĩtie that is from communication ya Kenya Airport Authority Adani already ni onanĩtie ũhoti wake wa gwĩka ũguo ada area metaga private public private partnership na thirikari na mareka ũguo makiuga nĩ tondũ wa kĩ tondũ nĩ marona kwa ihinda rĩrĩ kĩharo kĩu kĩhĩtũkagĩra athii kana passengers milioni 23 o mwaka marenda ikinya 2050 ĩkorwo no ikinyie andũ milioni 50 koguo expansion ĩyo rĩ nĩo megũkorwo makĩramata maũndũ macio mothe kuringana na communication na nĩ communication ya kũndũ kuringanaga na higher authority irauga atia reke tuigue mheshimiwa Ikonya tareke gwere gatonye lisamoro lipo na kama halipo limo jiani laja turirikania ndu itu atiriri ni twamerire atiriri ati bunge no itu ni yathire githondeka watho turaiga wa provincialize maundu watho uria mathondekire watho uraiga atiriri ati o enyewe matirira o bunge itu igitunya hinya wa kuria maundu maria twamatumite makorie twamatumite wira wa oversight magitunya wira wa oversight makiehereria ikiyaura ikiuga atiriri ati mundu gwitwo CS wa kindu gigwitwo treasury no uri ndiraga na maundu mau na tutikendwa to uguo wika aya bunge aitu aria twathurire muthikiriria ni mekirire nginya penalty waria ndeto icio cio ria thirikari yendiria kindu kianyui hena nginya kuohwo kwa tutige gutu ko tugethwo tuohwo ona andu aria uraigua magithie demonstration diothe watho raiga atiri maguo ni gwethwo mbambe mohwo
tutiagwo ni kwari horo indo citu nikio kira tubone generation ino ikirakario ni maundu ma githemba kiu ati no tuthondeke watho wa githemba kiu mundu ni rarutire ndeto eno etagwo John Kasende twakore gwitwo Githii na mundu ucio ena nginya documents ciothe na koguo ni horo kembu araheana akaiga atiriri ati kuratuika atiriri mathiite tugite na agreement ya miaka 30 na andu acio na to uguo wika ona agreement ya miaka 30 ndiramakata miaka matuko matareni makinyaga no atiriri after miaka 30 agreement iyo ni raiga atiriri ni magucoka mathina mbere gukorwo na gicunji gia 18 ogia airport iyo tene na tene. Amen. Kogo kiharo mundu gutura ri ni wanyita kogo kiharo kia jiaro na jiaro ni wanyita tene na tene na tuurie ciuri icio ni hoto au ni ho marakara barokira gigatoka majurie kiuria tiriri gatonye tondu ni twathura cabinet ministers eria turathurirwo na tuguthurirwo angi umuthi na igwe meguthomwo umuthi megutwarwo ro bunge o iyo irehereirie hinya. And I've been asking that question. Tado aria mararakarĩtie andũ mũno bũrũri ũyũ nĩ ambunge arĩa twathurire tondũ nĩo mahĩtũkirie finance bill tũgũtwarĩra o Kĩmani wa Icũng'wa andũ aya tũrenda mathurimwo nĩ ũkũ expect nĩ mekũgwa nĩ ũkũ expect he ũndũ gũcenjia tondũ mbunge ĩno no ĩrĩa house leadership no ĩrĩa the appointment committee ĩrĩa twaragĩrwo marĩtwa maya mothe nĩgetha mathurime o enyewe nĩ athurime tondũ thĩna witũ ũrarĩ o marathurumirwo ku tareke njuke he mheshimiwa Mutonya no ndikano na point yako ndakuona thina witu ni mbunge twagirwo the president needs to do kiria reshuffles daily wa house leadership na njira kuhiroria atiriri dasta ina gikono ithambie thani theru ungirikania naye na giko theru guikara ria theru ikwaje guthukia horo gatonya atiriri mheshimiwa Mutonya twende twaragio ro privatization wale wa kuga ti undu moru no niguo wama oigite ucio ti undu moru ni ureciria riu tondu kwaja yari njuru tondu yari kwaja nyumba ya KICC na tutika national ta kidariria hi agikone hena national ya ona if anything agikorwo kana tutioi fona gatuge tutioi no kungiko kwena mubango tocio kiharo kia ndegeri to tuigaga honge iria itararehe baida na iria itare strategic. Yes. National giko iki gatonye andu aya magithondeka mawatho maya ngwiciria nikio ambunge aritarire meswa na turio hau njuge ni nguka nigetha gutaririo ro Safaricom mena kitaitano kiretwo shinda mamili kama bingwa ni gukumenyithia andu amwe na mayotaneire. Yes mheshimiwa, gutire bunge ikoretwo unpopular teno twinayo ndigwiciria kuma 1963 64 riria twanjirie maundu ma gukorwo na bunge nyumba iria ciothe cia naikara cia giciriro ni kuri kwakorwo na bunge unpopular gukira eno tondu metunyaga hinya o enyewe na riria nginya maheo hinya makorwo magika matiikaga maundu kuringana na andu aria mamatumire matagiriraga thimu ka mundu umwe thimu iyo yauga ni wega merwo nginya issue ya finance bill nginya igikinya ikinyite kumeria yari ya mbere ya 2023 2024 nene ya 2024 2025 ni andu matathikagiriria na mationaga uru wa thirikari na matiguaga uru wa thirikari riu nginya gitikiria kienyewe mekirire hinya kiu gia finance kiu gia treasury already nginya ni ma propose ite ni kimwe kiiria sira negotiatagirwo maneane meaning ona gitigukorwo kienda control ya abunge kana thirikari ya Kenya Kwanza 100%. Uguo ni kuga ati gatonye ati nginya mawatho maria o enyewe marethondekera nginya makwihinyiriria o enyewe ri duika ni guthoma matarathoma kana ni kuona matarona kana magikara thi ku negotiate me so desperate na dui desperation ino nera korwo ikimauma ko me so desperate nginya kuneana urigithathi wao no hotani wao na thirikari yao ukarigwo ni kigi kingi marakorwo magicaririria tondu kuheana taru gitita kiu na already maundu maya ma privatization no riu makoretwo magithiire nginya tiga igoti ria regire na maundu maya KICC riu ningi no igwa riu ni JKIA rucio na ndui niki kingi magakorwo makiheana no ndaigwa kwali horo wa kiria kiendio wagirwo gukorwo we muhe ni unite watho ndungiurakaritia andu muno na ngwenda cokaniria hau jensi maroria atiriri thirikari ene twinayo tondu ni igire ni thirikari njugira ni thirikari yohirigiriria maundu-ini itwitaririe atiriri uria mungikorwo na kambuni imwe tu yendagia thitima ika matiendagia na mundu ungi na ni thondekaga hathara ni banyita matithi kompyuta na mundu ungi
ura munje kona poti imwe tu ya kurehera mirigo mutire igiri na nithondeka hathara ura munje kona ya raini imwe mutire igiri thibati computer kana mundu na nithondeka hathara ura munje kona pipeline imwe ya gutuma maguta na ni nyumuri hagi inyuothe tukenderia mabũrũri marĩa matũrigicĩirie ndona mũndũ akĩũria ũrĩa kũngĩkorwo atĩ ministry ya gĩthomo ĩrahũthĩra 600 billion magana matandatũ ma kĩndũ 30 na gũtirĩ capitation gũtirĩ nginya actually gũtirĩ nginya mbia cia igeranio irorete gwĩkwo so hena handũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ maũndũ matarathiĩ wega in fact rĩu no wĩyũrie nginya tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩno yehĩtithirio rĩ nĩ tũtũrĩte tũrĩhĩte rũni in fact twĩragwo angĩkorwo kwĩ andũ ega na kũrĩha rũni nĩ bũrũri wa Kenya tũtirĩ twathi nginya twa default tondũ nĩ tũrĩhaga o mweri rĩ tũrĩhaga thirĩ ũyũ twĩrĩtwo no kana tũĩ thirĩ ũyũ nĩ ũrĩkũ tũkoragwo tũkĩrĩha tondũ tuoria kana kuorio thirĩ ũyũ wĩigana atĩa nĩ kũringana Gen Z kĩũria kĩmwe morĩtie nĩ maugaga atĩrĩrĩ kaĩ tũtangĩkĩrwo thirĩ wothe wa bũrũri kabona tũgĩcangane rĩmwe rĩega tũrĩhe tũklie you know ũhoro thire no rĩu rĩ orio thirĩ ũcio nĩ gũthirĩ tũtũrĩte tũrĩhĩte rĩ no thondekeirwo commission of inquiry kwa tũtiũĩ rĩu tũtiũĩ nĩ thirĩ wa mbeca cigana no nĩ tũrĩhaga rĩu ndiramenya ona tũgwĩka atĩa tondũ nĩ igoti nĩ rĩraugire commission ĩyo ĩrendaga gũthondekwo ĩrore mathirĩ macio rĩ ndĩagĩrĩire kĩwatho gũkorwo ĩgĩthonde no mweri ũyũ ũgĩthire tondũ rĩu tũrorete mũico wa mweri no tũkũrĩha thirĩ aya kĩnjũrie gĩkama direct bunge ĩno nĩ ũrona kĩhandũ he ũndũ ĩngĩũka ĩthambie nĩ twanjĩrĩrie na kũũria atĩrĩrĩ Gatonye o twambe twĩyũrie ta baratha no wathurire ambunge aya nĩ Mũkenya amathurire nĩkĩ wa kerĩ mathurirwo nĩ ũndũ wa kĩ ta rĩu gĩcigo kĩa Mount Kenya rĩ bata nĩ ũkorwo warĩ na yero koguo ndwathurĩirwo kĩndũ kĩngĩ wathurĩirwo nĩ nguo ĩrĩa wekĩrĩte koguo bunge tio mena thĩna namba ya kerĩ ndienda kuga tio mena thĩna namba ya kerĩ wathurirwo atĩrĩrĩ wathurirwo tondũ nĩ ũretanio na ndagĩtarĩ William Ruto tondũ nĩwe warĩaga ihinda rĩu nĩ ithuĩ twĩna thĩna na ndirarega tondũ nĩ ithuĩ twakĩmekerire hau no aya nĩo thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo bũrũri-inĩ ta rĩu nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩũria atĩrĩrĩ mbeca ici cia kĩgeranio ciĩha but they are busy doing so many maũndũ mangĩhwetha nĩ twaheirwo mbeca kana tũtiaheirwo ta rĩu Koimbũri nĩ njũĩ next Tuesday nĩ akarĩa mathaa maigana ũna no tũtigakorwo tũĩ kana kwĩna mbeca cia gĩthomo kana gũtirĩ ngakiuga atĩrĩrĩ thĩna witũ mũnene rĩ kũrĩ ũrĩa ũndũgamagĩrĩra either kũrĩa ngiumĩte ngarũgamĩrwo nĩ mũrĩu kana gũkũ ngĩkomaga na nĩ sorry gũkũ Moimbũra nĩkuo ngomaga gwa Koimbũri niĩ ngomaga gwa Koimbũri tene ndĩragĩkomaga gwa Kawanjikũ no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ niĩ ngoragwo na problem in fact kura tũtũire mathĩna in fact kura yakwa tondũ gũtikĩrĩ IEBC kura yakwa tũire thĩna-inĩ mũndũ nĩ ndĩretĩkĩra ndũire gathĩna-inĩ no rĩrĩ kura yakwa tondũ IEBC ndĩkĩrĩ ĩracoka ĩrĩ ũmwe ya primary kũrĩa Ndenderũ koguo ndĩrĩ o kĩamba wiki-inĩ wa kura ndĩrĩ o kwa Wanjikũ rĩu ngiuga ndĩrauga atĩrĩrĩ Gatonye I think we have a problem nona mũndũ ũgwĩtwo mũheshimiwa ndagĩtarĩ William Ruto ona angĩcenjia andũ metagwo cabinet maita maigana tũtangĩrora kĩrĩa kĩrarehe thĩna mũri witũ kana thĩna witũ rĩ kĩhumo gĩa thĩna witũ kĩ bunge wa mbere nĩ atĩrĩrĩ onokorwo mũtongoria witũ nĩ mũru rĩ ta rĩu ndirikanaga kwĩ hĩndĩ agĩkorwo wakiri nĩ ekũnjĩra ndĩraririkana wega kwĩ hĩndĩ Uhuru atũmire Monica Juma rĩtwa rĩa Monica Juma atuĩke secretary wa cabinet if you remember na bunge ĩkĩmũrega na arĩ na majority meaning these things are possible okay. But our people nita monirio no bata nĩ njuge na inyuĩ mũkaiga karete gwathire ndiũ nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ gũtirĩ ũndũ mareganaga naguo koguo failure itũ rĩ ona ti anduare failure itũ ti ya kuria failure itũ ti andũ megwĩtwo arĩa marathire tondũ no wĩyũria atĩrĩ tareke tũrore haha wega Rebecca Miano nĩ wakiri auga nipatie raita duties tondũ nĩ ararora atĩrĩrĩ he mũthuri ũrarĩ hau na arĩ speaker anakorwo jaji na nĩ oraragia kaiga niĩ muona kwĩna thĩna tinie meaning I am not the one in control
na nä ndä raririkana mbunge akiaria ndarenda kumbå ndeto wega no kokoimbåri nä arä kiumbå raga on their behalf no nä atä rä rä ndendaga kumbå ndeto wega kuonania atä rä rä he gä oko kä igå rå wa minista å yå he gä oko kä ingä nakio gä athiä mbunge kä rakontrå nä kä gä kwarä rä rio thä inä wa mbunge so ihinda nä ikinyu twä å ria atä rä rä gathä na gaitå keha na ngona thä na wakwa tikuria thä na wakwa tikidiki thä na wakwa wä na må mbunge uria wira wake no kuhura muhuri kiria kiarehwo metha iguru agite giteyuri wakiri neho ngwenda kurikia naho tondu president ara murire ndudu na yake ya ministers aya to acio ngidaigwa ni umuthi aya nuthu andu makoiga aca tutikwenda no thina ni ministers for example hindi iria gwatuika mbeca cia thukuru capitation tidihe tukoiga ithuothe ni macoguna twakimuhura thina ni ministers kana thina no tuge handu hangi no ririkane Safaricom mena kihita no gekiretwo shinda mamili kama bigo na Safaricom andu ni mehotaneire thimu-ini ya kuhinya *544# kana *344#. Yes wakirita hau no tukurekeria no digirinde kaige gioka ndarehana na mutumia wakwa sorry ni amugei twageithika ndine go kinyetie ngeithio na ntwako discussaga siasa riria tukiri nake ndiramenya tugatigwo nake koguo tugatura discussaga siasa ici ngageria kumutarithia atiriri uhoro wa ministry ya transport tondu cio nio ngikorwo ndina ka information kanini kumana kuu thiini twacoka hau ministry ya transport igayagirwo kigina kiayo budget-ini igacoka ikaga kuheo mbeca icio ikahe almost a quarter. In fact ndirikanaga minister describe uria magayagirwo tonini I can't remember the actual figures mwingi no iretwo ministry yaheo mbeca ici no the actual amount iria cire cia kinya ministry ni kiasi piecemeal o ate contractors maturaga mariragira ministry ni maturaga ofici-ini ciao mariraga marihwo because they don't the budget is there, they don't have the money ya kumariha na ndigukenda guthii otorose huru irahitukagia na itirakinya yes kahitokio of course exactly the same thing na igenyi gukoragwo atire budget ni yahitukana mwatho murega na ni maigua what the allocation is ya ministry no the actual amount getting there is not na ndigukura gatire leo ni example imwe ya one of the very many ministries na kiuria kujete is the minister responsible ministers yaria all the marariho ungi marora wega ni turakiuga mwene very flamboyant na mwene matiramenya uria mareka mundu ratuhe fertilizer na karugama even in the Senate to defend the same thing ya fake fertilizer ri kuri maundu mamwe agino no ko resign it no gathi na ungi the minister wa education utukunire orera ciana ciroka cinuka rucio are you getting even the basics ya kuga atiriri uri orara ni ministry jigwa getereire conversation 4 hours that is a question troga atiriri minister tocio ngimunyita wega munengere thirikari ya mwoi wa Kibaki for example let's be very honest ogenyita mundu tao ni Linturi for example agerirwo arani the ministry under Mwai Kibaki where the ministry you are given your oneto mandate yaku no kero wiki uria kwenda no kehererio corruption feeling yako yuga we corrupt ukehererio utri mundu rarugama thutha kwetereire umurehere kindu would he fail icio nicio tagina ndo kothia atiriri kogo tucoke hari kiria gyakuga kuria atiriri is it the ministers or is it the appointing authority of these ministers no ogebrema mundu kuga atiriri ati oyo niwe wanyita mundu ta any of them ongera ta muturi ucio rari speak orari AG he is a man who has authority profile in ya bururi ya giciasa all through amioi uria Uhuru amioi na uria Ruto amioi na uria aciangi mamioi nioi what goes right and what goes wrong no riri agikorwo akiheana advice yake ndaraiguo ri what exactly is it wrong point yakwa ni atiriri mahitia ni mandu aria athure kana ni mandu muthurani kiu nikio kiuria roria mundu ra twathurire ithui ni president nigetha nake acoke athurane koguo angithura kindu kiuru mahitia niwe kana ni acio mathurwo ni muthurani wonu wakwa ni atiriri ni muthurani ngaiga atiriri andu aria tuthomire ngatheti umuthi na ni thomire haha wega waiga atiriri ati mundu ugu toke mano icungwa ni maratumitwo mathie maka negotiate ministries na ma minister maria mekuma mwena uria ungi ugu ni kuga atia ti president we mwenyewe ura determine no gukorwo cabinet-ini yake ni kuri na forces ije ira determine no gukorwo
cabinet-inĩ yake na reke ngwĩre ũndũ ũmwe Ruto agĩrĩirwo nĩ acokerio andũ ake ekarange nao mathiĩ nao nakũu wanyita othe wanyita arĩa cabinet yake na ĩtige kũ-interview nĩ ya mbunge ta Kimani Ichung'wa nake ta rĩu ũngĩrora mũndũ ta for example kũrĩ andũ niĩ njũĩ aruti wĩra mahĩtagĩrio nĩ maũndũ mangĩ ta rĩu Moses Kuria tigarikaru kamũhĩtagĩria nĩ mũndũ rutaga wĩra actually noko ithe tiguo nĩtwarĩtie ma ũngĩona ũrĩa ekire ara transformire ministry ya trade it was great ũngĩona ũrĩa ara transformire nyamũ ĩno gwĩtwo public service no ũkore rĩrĩ rĩu gũkĩrwo debate ya nũ gũcoka na nũ ũtegũcoka ũkore Kimani Ichung'wa nũ araiga atĩrĩrĩ tũtigwĩkĩra ũyũ tondũ wa Kĩambu na nĩ akũngĩria hinya twĩgwĩkĩra ng'ania wakĩngĩ nĩwanyita ũguo president ndarathura cabinet ya kuma ũraigĩte atĩ nĩ egũthiĩ soul searching nĩ ya Ichung'wa naũ ĩthikĩra raigua nĩ aratũma na nĩo marathogothania ũhoro ũrĩkũ watokora mũndũ ta Kuria arĩ na chance cia gũcoka no aya matinjĩka atĩa matinjĩreka rĩu koguo nĩ tũhe president space yake ya search ngoro yake tondũ ndakwenda Kuria na andũ angĩ hau mahĩtagĩrio ta rĩu angĩ marahĩtagĩrio nĩ opulence angĩ marahĩtagĩrio nĩ kanua no gakora mũndũ nĩ mwega na ena opportunity ya kũrutĩra andũ ũguo tuge ũrĩa Mbadi oigire nĩ acokerio andũ ake othe makurumane nao naku nĩ ona nĩ gatonye I'm in support of that ya kuga atĩrĩrĩ tondũ tũtingĩdetermine no he kĩrĩa gĩatũmire one Kuria no arute wĩra kĩu gĩatũmire rĩ rekei arĩkie nakĩo rĩu ithuĩ tũgĩkorwo twĩna thĩna rĩ reke tũkarĩkie ũndũ ũcio ũngĩ tondũ tũgũtinda haha tũgĩthiora ona twathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũkuona akorwo nĩ egũthiĩ the ODM way nĩ ũkuona andũ arĩa egũtũrehera they will not be expert watakuwa politician like the others nĩkĩ gwĩtũma ũtunye ũyũ wĩra ũnengere ũyũ wĩra na nĩ kĩndũ kĩmwe actually twarĩkia ndinahota ku understand gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire ona president in the first place aheane wĩyathi ũrĩa twamũheire twĩtaikia kura wa gwatha thirikari ũcoke ũmĩoe ũnengere opposition arĩa matũmĩte gĩcunjĩ kĩa 87 harĩ igana kĩa aikari moke kwaje ũcoke ũmahe docket iria most important energy na finance na nĩwaigua nginya toko nĩ megwĩkĩrwo ndunga ũrĩa njiguaga minister anyu mekĩrĩirwo ndunga no tanjũria atĩrĩ kũingata Kuria aya mathaa nĩ mathira Safaricom mena kĩhĩtahĩtano gĩkĩrĩtwo Shindo Mamili kama bingo ndomenyete gĩkĩ kĩrahetwo Kuria mũnene ODM nĩ kĩregete na rĩu tone njugire nĩ ũru mũno ODM kũhũthia gĩtĩ gĩa Kuria atĩ makaheo gĩa Kuria makoiga matingĩkĩenda na rĩu tondũ matiragĩkĩenda rĩ matingĩnengere mwana ũrĩa ũngĩ hinya staff